Neikaria matura matiganite wadini ya Baruk meyumirite na njira nene guthurimwo mirimu itiganite na makiria muno murimu wa kansa uria ukoretwo ukiuraga Kenya ingi na njira nene. Ataramu makihinyiriria bata wa njanjo ya uciari ya kurigiriria murimu wa kansa ona gutuika ni kuria atongoria makanitha matiganite makoretwo makiregana na njanjo iyo kuria ataramu ya maigite ni uteithio kuri iritu na njira nene. We support the initiative as we know that cervical cancer is one of the second leading cause of death for cancer in Kenya, and I can even say even in Nakuru. So we appreciate the initiative. We will take it up. We are very positive. Aikari ni matugiritie motaro na urigitani ucio amwe makiuga ona mirire miuru ni koretwo igicangira na njira nene murimu wa kansa. Tukahanda mbembe na dawa, tukarimira na dawa, tukagetha mbembe icio tugekira dawa, tukaiga nyumba. Niega hakwa bande yakwa ni mirimu metheri tuigite. Undu ucio naguo thirikari icirie muno tondu mirimu ere hamwe na ithuĩ na andu mangithimwo mbere na mateithĩrĩrio no tukene muno. Kiama kia Rotary ni kireranĩire gutabanagia urigitani ta ucio mahinda kwa mahinda niguo muingi uria utari na uhoti wa kwirihira motungata matiganite ma urigitani ukagunĩka. Ngiribotera Kameme TV, retara kwani Wanjiru wa Foro.